Nĩ thukuru-inĩ wa mathomo ma ũrĩmi wa Kamweti Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa makĩria ma arutwo 60 marĩkĩtie mathomo ma nenda-inĩ rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi. You did well. Na kũringana na thirikari ya Kĩrĩnyaga ĩno no njĩra ya kũingĩria arutwo ũrĩmi-inĩ kuona atĩ no njĩra ĩrĩa ĩngĩthondeka mawĩra. CC wa ũrĩmi John Gachara augĩte atĩ matacũkĩtie makinya maya o rĩrĩ thukuru wa Kamweti wambatĩrĩtio ikĩro gũteithĩrĩria mathomo ma nenda-inĩ na makĩria harĩ ũrĩmi. Tuma na arutwo kĩndũ 60 na arutwo acio nĩ mathomithio kĩndũ twĩtaga digital literacy ĩkũmateithĩrĩria kũhota gũthoma mathomo mangĩ maingĩ he different sector makĩhũthagĩra skills icio cia ICT. Harĩ arutwo aitũ na andũ arĩa angĩ me around Kĩrĩnyaga nĩtũramera nĩtũhingũrĩte rĩu mĩrango ya admission koguo marehe ciana ciao cithomere ũrĩmi gũkũ Kĩrĩnyaga na tũhote gũkũria bũrũri witũ na kaunti itũ. Gavana wa Kĩrĩnyaga nĩ Waigũrũ akiuga atĩ magũtigĩrĩra atĩ arutwo na makĩria nĩ magĩa na mathomo ma ũrĩmi na makĩria ma kĩrĩu, akiuga atĩ nĩ ũndũ ũrathondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Nĩ ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ MCA wa Karumande Caroline Mũrĩithi, akiuga atĩ ũrĩmi nĩguo rĩu ũtigĩtwo ũrĩ njĩra ya mũmwe harĩ maũndũ ma kwĩyandĩka na kwandĩkana. The county is modernizing the youth polytechnics to make them centers of incubation, innovation and excellence. In these centers, the youth can gain skills that are relevant to contemporary job market for self-employment. They are also taken through accreditation process by the National Industrial Training Authority. Macokio gũkũ meandĩkithie gũthoma kosi cia ngirigaca iria iraofa gũkũ Kamweti na nĩ ndamera tondũ tũrĩ ibinda-inĩ rĩa kũgaya mbasarĩ na mbeca ciakwa cia Karumande ndĩrabeana nĩ ngũspare mbeca ndĩmaigĩre nĩgetha arĩa mekwendirwo gũka gũthoma kosi cia ngirigaca gũkũ Kamweti matuĩke ma gũsupportwa na mbote kũmarĩbĩra na nĩgetha mathome. Thukuru ũyũ wambatĩrĩtio ikĩro nĩ mbunge ya Kĩrĩnyaga na ministry ya mathomo na kũrĩa ũtanyĩtwo kuongerera arutwo a mathomo ũrĩmi-inĩ ona makĩria. Arutwo aya nĩ mathoma na marĩkia wega gĩthomo kĩao nĩguo gĩtuĩke gĩa kũmateithia o ene ona bũrũri nĩ megũthiĩ na mbere apply ũrĩmi-inĩ tondũ computer ũrĩmi ũrĩa wĩkuo thikũ ici ti ũrĩa wa tene. I've been able to gain computer skills that have been I can say so far they will maybe help me in the future, and if I pursue a career that has computer related skills, I can say this is a good foundation. Andũ meandĩkithie mathome na nginya ũkũracoka nĩkũrongerere others maũndũ mangĩ maingĩ amunga kwa mukihota kuthoma nĩ kunja nĩ kumutakorwo mukĩingĩrania na maũndũ ma ndawa cia kũrebia na maũndũ mangĩ maingĩ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamweti Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thank you.